warikia kumuona wona wainuka meciria na iroto ciake itingire kokome inawe mwendo rusi andu makwendete ugithie na njira rusi mendago makuone nawe mwendo rusi andu makwendete ugithie na njira rusi mendago makuone no agithie kariso wa Mombatha Taro Boys Band Dikimuke mahuri Kimawira maingi Nikuliwa waru Arata na wakoendia mboga Dikimuke mahuri Kimawira maingi Nikuliwa waru Arata na wakoendia mboga Winawe mwendo harusi Andu makwendete ugithie na njira harusi mendago makuone nawe mwendo harusi andu makwendete ugithie na njira harusi mendago makuone kwimaragia thino kaririku ona mokiranagia na nyoni agathie gwetha gacoko njuku na wamurora mandari onaki na tuyakiria tauthagira na nikuri komba gakaigania na minoga iguaga na gethi na ndukaigua ciniararagira nĩ bĩba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciake na nĩwe ũheanaga tikĩo kĩa andũ kana kũiga imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki tũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino nĩtha cia Ngai tũgitagĩra ona indo ciaku no cikũnine nĩ Ngai mwene ũcihoreragia ũciamũrata mũranyitana na gwĩke kĩũndũ riganĩre nĩ kũrĩ wĩiguaga mũrata agatonya nyũmba kehingĩra nĩ bĩba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciake na nĩwe ũheanaga tikĩo kĩa andũ kana kũiga imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki Maina wa Mombasa Miriam Taro Boys Band producer Ndũkana twĩre mũndũ mahĩtia ũngĩkorwo ndũmũoyagĩra ũngĩigua eka mũtore tena muorote wĩorote mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ no ũmũcenjie kana ũmumanie kiugo gĩa kanua tu nĩ kĩiganu nĩ bĩba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire indo ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciake na nĩwe ũheanaga tikĩo kĩa andũ kana kũiga imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ gũthi mũno ithĩno nĩ andũ erĩ mendaine mahamicanaga na macemania magaticana nĩ wendo wendo nĩ mũiyũ kũrĩ thitima ĩndĩ rĩrwambata kĩhunjũ wanyigĩrire kĩgunyũ gĩakora gĩa tombo gĩkĩambũrũrũka gwĩtaga micici namba wanu mĩkarabũreti ya Salim aiyũrĩri rĩrirĩrĩ yũkũthuthagĩre otakana wenoe micici namba wanu mĩkarabũreti ya Salim
nĩwe tũmaga nĩwavote Ngai ngaigua ndĩ wa kwendi Ngai. Wendo ũyũ waku nĩ gũthomera kairĩtu kana nĩ taranda wanibambire ũkĩnyingĩra mwĩrĩ nginya hakiri-inĩ ũgĩtharia memory ya mũndũ ĩkĩriganĩrwo nĩ ũrĩa ndoi nĩwe ũtũmaga njage kũinũka kũngĩmwenda akoka gwaku wĩtaga Mrs. Number One wĩkarobure nĩ Salim aiyũrĩ rĩrirĩrĩyũ ngũthuthagĩre ũtakana wenoe Mrs. Number One wĩkarobure nĩ Salim nĩwe ũtũmaga nĩwavote Ngai ngaigua ndĩ wa kwendi Ngai. I swear. Nĩũragia kairĩtu ĩyo kĩmũĩ kaikwaneanĩtwo ndandona ingĩ no ndirĩ ndono mwĩrĩ ũpanza rĩaku ona ũkĩhĩtũkĩra thome wa mũciĩ wĩna ũmbo kari citingĩkũga ndĩkũgegea cikiugaga we wambũrĩria wĩtaga Mrs. Number One wĩkarobure nĩ Salim aiyũrĩ rĩrirĩrĩyũ ngũthuthagĩre ũtakana wenoe Mrs. Number One wĩkarobure nĩ Salim nĩwe ũtũmaga nĩwavote Ngai ngaigua ndĩ wa kwendi Ngai. Yekwĩtaga Mrs. Number One wĩkarobure nĩ Salim aiyũrĩ rĩrirĩrĩyũ ngũthuthagĩre ũtakana wenoe Mrs. Number One wĩkarobure nĩ Salim nĩwe ũtũmaga nĩwavote Ngai ngaigua ndĩ wa kwendi Ngai. Kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gĩgatena nĩguo gĩakĩrĩ we wĩyĩndĩre mahĩndĩ makwa mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa igũkũitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũkaranja konaga gwakwa wĩyotorete cuka Golino times 3 ndũrĩina kũrũgamia mũndũ akũmwĩra atĩ nĩ ngũra mwena no meciria-inĩ okwa wothe ũrekoragwo cigwĩrĩirwo nĩ kĩũndũ agũtirĩ ũrĩ wakama thibitarĩ ĩtarĩ ndoĩ nawe kĩa wendo gũcemanagia ndariri matagĩtono ona ndaitarĩ ithori thoguona ndĩ kĩũgũ kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gĩgatena nĩguo gĩakĩrĩ we wĩyĩndĩre mahĩndĩ makwa mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa igũkũitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũgĩkũyũ onaga gwakwa wĩyo